Kũringana na Minista wa Iganda na Wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ Peter Munya, harĩ makonia mirioni 1.3 ma cukari ũrĩa wahithũkirio nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na indo cia magendo gũkũ bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 66 gĩa cukari ũyũ ndũkoretwo kinyanĩirie ikĩro. 837,244 kg bags equivalent to 66% of the sample failed the KEBS tests. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, harĩ ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ harĩ cukari ũrĩa ũrĩ matuka-inĩ gwa kahinda-inĩ gaka, na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio harĩ tũcunjĩ 261 na ũrĩa ũkuruhanĩtie kaunti 45, nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana gĩa cukari ũyũ ndũrĩ na gatithio na no ũhũthĩke nĩ mũingĩ. The test results from the market surveillance samples show that 31 samples out of 82 samples tested, that is approximately 38%, failed the KEBS tests, while 51 samples out of the 82 samples, approximately 62%, passed the test. Ona kũrĩ ũguo Munya nĩ augĩte kũringana na ũthuthuria wao ũrĩa matabanĩtie, cukari ũrĩa wĩna ũcuke ũtakinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩka nĩ mũingĩ nĩ wonekete gũkorwo ũgumĩrĩire na wĩna ũigũ, ĩndĩ gũtirĩ na irengereri cia thumu wa mercury kana copper ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. The water has not met the standard is going to be destroyed. And the main standard that is not met actually is moisture content because of poor storage. So it's not mercury and copper. Gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte Ministry ya Iganda hamwe na honge ingĩ cia kũramata thũgũrĩ nĩ magathĩkĩte makinya ma gũtigĩrĩra gũtirĩ na indo cia magendo iria ingĩraga bũrũri-inĩ kũgerera tũcĩra twa ngungui, akiuga mamwe ma makinya macio nĩ hamwe na kũmandĩkaga indo iria irauma nja ya bũrũri mũhũri wa mwanya ũrĩa ũrĩkoragwo ũgĩkindĩra ikĩro cia wagĩrĩru. Upon receipt, KEBS will issue the new ISM logo with a unique consignment reference. Ningĩ mũingĩ nĩ ũhetwo kodi ya gũthũrimaga wagĩrĩru wa indo ciothe mbere ya gũcitũmĩra, na kũrĩa marĩbataranagia kwandĩka ndũmĩrĩri nguhĩ inandemwa ISM hash, UCR hash, na magatũma ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ namba 200 na makegwatĩra macokio hau hau.